Itura ria Karatu Gatundu ya muhuro nikuo maabitha a borithi rũhonge rwa wathani AP matabanĩtie crusade na kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene makĩhũthĩra mweke ũyũ kũhunjĩria andũ bata wa kwĩyeherania na ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Waache kuangamia na pombe. Hii mji iweze kuinuliwa. Inaisha siku ya leo. Chawi ambaye yako Karatu. Ganga ambaye yako Karatu. Rĩrĩa turokire gũkũ nĩ tũrakorire andũ mathinĩkanĩtio, andũ morĩire njohi-inĩ mũno, amwe nĩ andũ athomu mũno, no nĩ tũkũgatha Ngai tondũ nĩ marakinyire handũ na marauga nĩ makwenda gũcokerera Ngai, na tũkamera ta ũrĩa Job 14 mũhari wa 7 atĩ yugaga atĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ ũtemetwo no ũgũthundũka, gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka rĩngĩ. Borithi na maabitha angĩ a thirikari makĩũrio kũhĩmbĩria njĩra ĩno harĩ mbara ya kũhukia njohi cia ibango matũũra-inĩ. Mbara ĩno ya njohi no gũcokeria thirikari ngatho na ndĩmĩre ndĩgatigithĩrie harĩa ĩrakinyĩire, ndĩgatigithĩrie especially upande wa Mlima, mbara ya njohi ndĩgatigithĩrio. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩkĩo mokĩte nĩgetha tũhũrane namo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrĩ na anake aitũ aingĩ wahota kũmakora mĩtaro tondũ wa kũnyua. Aciari nao makĩũrio kũgĩa na mahinda na ciana ciao nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ marũnga mĩtũrĩre yao. No tũkaruta wĩra na hinya ũgokĩra ũtukũ ũgakoma ũtukũ ũtakũmenya ciana ciaku rĩ ciatinda atĩa, ciatinda igĩcera naũ, mũrata wake nũ. So in that point rĩ ũgakora mwana ũrĩa ena freedom nene mũno nginya aciari matirĩ na time na ciana ciao. So no hoya atĩrĩ athuri na atumia gĩai na time na ciana cianyu na nĩgetha ũhote kũrania atĩrĩ mwana wakwa rĩ ahana atĩa, mwana wakwa rĩ behavior atĩa. So toko behavior nayo ti akũhũrwo na gĩboko nĩ ya kwarĩrio, ĩngĩ toko ti akwarĩrio nĩ ya kũhũrwo. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.